Ndũmĩrĩri ĩrĩrekererio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ Athletics Integrity Unit yugĩte Sumgong ageretio kũnyita itemi mahenya-inĩ oro mothe gwa kahinda ka mĩaka 8 nĩ ũndũ wake kũneana riboti cia maheni etio nĩ kĩama kĩu. Kĩama gĩkĩ kiugĩte Jemaima ekinyirie rita rĩa mbere na riboti cia maheni cia thibitarĩ, na gũkĩrĩ ũguo kĩama gĩkĩ kĩroya ikinya rĩa kũmũrũgamia. Mwaka wa 2017 Jemaima nĩ athimirwo na akĩonekana ta ahũthĩrĩte ndawa cia kuongerera mwĩrĩ hinya na itarĩ njĩtĩkĩrie. Thutha wa gũthimwo, kĩama gĩkĩ kĩa AIU nĩ gĩakanirie Sumgong gũteng'era gwa kahinda ka mĩaka 4, mũkana wa mbere ũrĩa wanjĩrĩirie mwaka wa 2017. Sumgong nĩ acokirie kũheo kanya ga gũcokia cira riko, na riboti ĩrĩa kĩama kĩu kĩrekereirie nĩ atĩ Sumgong erĩkwĩrwo kũneana rekondi cia maheni cia thibitarĩ. Thutha wa gwĩka ũthuthuria, kĩama gĩkĩ kĩrarekereria riboti atĩ Jemaima Sumgong nĩ ongereirwo mĩaka 8 igũrũ rĩa ĩrĩa ĩna ya hau kabere. Kĩama kĩa IAAF nĩkĩo kĩrũgamagĩrĩra na gũtabania mĩhang'o ya ateng'eri thĩ yothe. Nakĩo kĩama kĩa AIU nĩkĩo kĩrũgamagĩrĩra mĩgendere ya athaki nĩguo gũtigĩrĩra ateng'eri matinatũmĩra ndawa ngananie cia kuongerera mwĩrĩ hinya. Ithanwa rĩa IAAF rĩkĩgwĩra bũrũri wa Russia. Ona gũtuĩka ateng'eri kuma Kenya ta Asbel Kiprop na angĩ nĩ mekorete haceke magĩkũĩrwo gũtũmĩra ndawa ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter.